Kambuni ya Kakuzi ya ukuria na wendia wa makorofia, makadamia, mananathi, udumwe na njugu karanga ni ikorete giterenge-ini gia Githagathago thutha wa kwambikirwo cira wa kwagarara ihoto cia umundu igoti-ini ria Ngeretha, undu uria utumite kambuni ya Tesco kugomera kugurira kambuni ino magetha mao. Amwe aruti a wira kambuni ino ni mathitangite arangiri yakuo gukirikana ni macungiririe ikuo cia andu kuhamwo kimwiri na gutharikira muingi wa mwena ucio makihuthira indo nduhu. Tunasitirika sana kusikia Kakuzi itafungiwa makorofia, na ndio na huko ndio tunatoa usaidizi wote. Kuringana na amwe aria maheanire wuira wa maheni ni meyumiritie na gutemania ndeto shararuku makiuga nimeriirwo mamilioni ma mbeca ni gikundi kimwe gia kuruirira ihoto cia umundu. Tondu he mutumia mo wokire kuga konanagia nginya irema cia mugongo ati accident ni kuhurwa hurito no accident yari ya ngari nginya gakoma thibitari ona kundweragwo no ukorode kuhona na tukimumenya guka Kakuzi ukirio ro uguo ruo ni ruingi rwa gukorwo mundu akiona andu a maheni makirehwo. Muingi uyu ukirira ciiko ciao kuona thoko ya kugurirwo makorofia ni thiete thi na gikiro kinene na gucungiriria wagi wa mawira. Undu ta thungu acio mokire magitwira ati o mundu akarihwo milioni 10 o uria manaciririra mau noguo megutuciririra na tukainukia milioni 10 nginya guthondeka maheni nigetha tuone uria tungiona milioni icio 10. Riu ni moritie thirikari kuingirira ndeto ino niguo guthuthuria imwe cia ikundi cia gutetera ihoto cia umundu makiuga ingi ciacio ni irahuthira nduru niguo kwiguna o kiumbe. Tondu na makanitha-ini muno ngani guo twitagwo akanigetha tuone uhoro uyu ni ta wama twathie kuo riu twaikara thi mucemanio uria wahoyetwo mieri 3 mithiru no gwiko kecokithio. Gukiheana uguo gikundi kimwe ni kiugite gutiri undu ukumagiria gwetha kihoto kiaria matungitio ngero ni arangiri kambuni ino gukumakihinyiriria kambuni iria irutithanagia wira na kambuni ya Kakuzi kugomera biashara yao. Tesco's wamejiondoa kwenye soko ya Kakuzi na tunashukuru kwa hiyo, kwa sababu ni funzo na mpaka Kakuzi warekebishe hiyo soko isirejelewe.